Gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa secondary wa Amabuko kuria mihango ya mathomo yambitie gucokereria thutha wa arutwo 178 gũtwarwo thibitarĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kisii kwamũkĩra ũrigitani gũkĩrĩkana mathũkĩirwo nĩ irio iria marĩte mũthenya wa Kiumia. Thaa 10 cia rũcinĩ rĩrĩa arutwo mambirie kuonania dalili cia gũthũkĩrwo nĩ irio. The students were having issues of diarrhea and stomachache after meal. Actually, it started at 4 a.m. Aciari nĩ mekinyĩtie cukuru o ũndũ ũmwe na mathibitarĩ-inĩ kuria arutwo aya matwarĩtwo. Sasa na hii ni mmoja kwa wale wanafunzi walipata na shida. Sasa usuli vile nilifika nikapata ameshathibitiwa hali. Nashukuru shule na management yake. Tumepata habari asubuhi ya kwamba watoto wamegonjeka hapa kwa shule, tumekuja. Tumeshuhudia. Ginyagia riu arutwo 120 ni mamũkĩrĩte ũrigitani na magacoka irathi. But I'm happy that our medical team moved in so swiftly and they have contained actually the situation. Some of the students have already received medication and they are back to school and they are on with learning. A few of them are still admitted, but for me again we are moving around to see and check on their status. Uthuthuria ni urekwo niguo kumenya kihumo gia thina uyu. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.